Good morning. Akiendekithia Douglas Kanja gũtuĩka mũnene wa borithi, President William Ruto agathĩrĩirie ũtungata wa ihinda iraya ũrĩa Kanja akoretwo naguo rũhonge-inĩ rwa borithi. Kanja ũrĩa ũrakoretwo arĩ mũnene wa borithi wa ihinda thutha wa ũrĩa warĩ mũnene wa borithi Japhet Koome gũtiga wĩra, akoretwo ũtungata-inĩ wa rũhonge rwa borithi ihinda-inĩ rĩa hakuhĩ mĩaka 40. Kanja anatungata ta komanda wa GSU, munini wa komanda wa GSU, komanda wa borithi wa kaunti ya Kilifi, munini wa komanda wa maabitha rũhonge rwa iharo cia ndege gatagatĩ-inĩ ka iturwa ingĩ. Ihinda-inĩ rĩu President nĩ akindĩrĩte Eliud Lagat na Gilbert Masengeli ta anini a munene wa borithi, na rĩu Masengeli nĩwe munene wa borithi wa ihinda. Mogarũrũku maya maroka o rĩrĩ rũhonge rwa borithi rũkeretwo rũgĩũkĩrĩrwo nĩ ũndũ wa maabitha a borithi kũhũthĩra hinya mũkĩrũku makĩng'ethanĩra na arũrũngani. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gathoni Wanjihia.